Igũrũ rĩrauga no rikiki, no rikiki. Ah, Tũngĩenda ũndũ ũcio- ũthathaũre ũndũ ũcio ndeto kĩrĩa ĩyo. tũgwĩka tũtikũhe tũtikũwaria tondũ kũu nĩ gũthaka na roho wa Ngai. In the first place hiyo ni kucheza na roho wa Mungu. Na njuge nĩ sorry mũno nĩ tondũ nĩ gwathire ũguo, tũtioĩ, no mũndũ wokire tũkĩmũhe microphone agĩtũhũka maũndũ. Na rĩu atũhũka maũndũ macio rĩ, no ngoma wageragĩra hau nĩgetha atũthũkĩrie. Ũguo ũcio ti mũrũgamo wa Sammy Irũngũ, ũcio no mũndũ o ũrĩa ũngĩra mũndũ oke ageithanie atũhũke maũ. Na kũrĩa athire gwĩkwo interview augire nĩ itherũ, na kĩgongona gĩtirĩ itherũ. We nĩ wona ta twĩna itherũ hau? Ũrĩa wona roho wa Ngai agĩcera nĩ wona ta harĩ itherũ? Ithuĩ tũtithakaga, tumaga mwaki, na tũkĩaria thiomi twaragia thiomi cia kuma kũrĩ roho wa Ngai. Nini? Hizo maklabu zote zimewekwa but watu wapigangi kelele. Shida inakujanga tu saa zile wahubiri wameanza kufungua makanisa, watu wanaanza kusema ni tamaa inatuleta, watu wanaanza kusema ati tunataka pesa, ati tuko na njaa. Mimi nakaa kukuwa na njaa, hebu niangalie. Ngatho cia mwanya na karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Online Media. Umuthi twi guku guo mwena wa Blue Spring kuria kuma na igongona rithaka muno makiria service ya mbere ya muini ugwitwo Sammy Irũngũ uria utuikite muhunjia, na ni ndirenda tukorwo tukiaraniria nake tumenye thabarĩ yake ikoretwo ikihana atia, aigua atia gukorwo service yakorwo ikiri thaka muno. No tutambitie, reke nyambe njikirie mũruna wakwa nigetha akorwo agĩtwarĩrio nake. Yes, tũgakũnyita ũgeni o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, gũkũ nĩkuo tũrĩ. Haha ũratwĩrorera ũrĩ, tũtanathiĩ mũno ngamba gũkũririkania wambe ũsubscribe, na ũmũthĩ nĩ twakorwo tũkĩnyitia mũini ngũthi mũno na ũrĩa recently ũrĩa wakorirwo akĩamũrwo ta mũhunjia, nĩgetha twaranĩrie nake tũmenye thabarĩ yake, kũrĩa ambĩtie na ũrĩa gũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. No ta tũgĩte mahinda rĩ, ndĩrenda nyite mũini witũ Sammy Irũngũ ũgeni, atũgeithie na atũgeithie wega. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, mũrĩega? Njuge mũrĩega? Ĩĩ tũrĩega mũno. Thank you very much. Ũmũthĩ nĩguo tuma na igongona rĩa ritũ rĩa mbere rĩa kanitha, na ndagĩkena tondũ nĩ inyuĩ nĩ mũkire andũ a media, na nĩ wega. Rĩngĩ no ũmenyithanie, no ũmenyithanie na no wĩmenyithanie na mwĩroreri rĩngĩ rĩngĩ, tũtirauga he mũndũ ũtakũĩ, no rĩngĩ hena mũndũ ũtarĩ ũrakuona wega, rĩngĩ no ũmenyithanie nake. Niĩ nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa. Njĩtagwo Sammy Irũngũ, o rĩu thaa ici ndĩkĩrĩ mũtungatĩri, ndĩrahunjia injiri rĩu. Na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo, na nĩkĩo ona ithuĩ tũkire gũkũ, na nĩgetha tũnyitĩre kĩoneki kĩu gĩaku. Ĩ hihi tũngĩenda twambĩrĩrie harĩa Sammy Irũngũ, rĩngĩ ũtwĩre Sammy Irũngũ aciarĩirwo kũ, nginya ũrĩa gũkũra gwake na ũrĩa nginya aingĩrire ũini-inĩ. Thaa ici reke tũtige kwambĩrĩria gũcoka hau ha music, nĩ kũndũ kũraihu mũno kũu. Briefly, briefly. Ambĩrĩria kũnjũria ũhoro wa kanitha. Mwambĩrĩria kũnjũria njoke kũrĩa ndaciarirwo nga kũndũ gwĩtagwo Ole Nguruoni, njoke ndĩmũrehete, nĩ thabarĩ ndaihu. Aha, no nyende gũkorwo ngĩkũria atĩrĩrĩ, kuma wĩini-inĩ nĩgetha ũtuĩke mũtungatĩri, kĩoneki gĩkĩ gĩokire atĩa? Kĩoneki gĩkĩ gĩokire tene, ndambĩrĩirie 2014, ngĩthiĩ njũkĩte njũkĩte, arĩa maranyona thaa ici mareciria nĩ hĩndĩ ndambĩrĩrie ndambĩrĩria, no ndinambĩrĩria thaa ici, ndambĩrĩirie the year 2014, kũrĩa Mariposa ndekaga nyamũ ciĩtagwo ngwatanĩro, no rĩu gũkĩhingũra kanitha nĩ hĩndĩ ndĩrahingũrire rĩa mbere. Matanya maku nĩ marĩkũ? Tuona service yuma njega mũno last time, mũthenya wa kesha andũ atandatũ nĩ mahonokire na ũmũthĩ angĩ no mahonoka. Ũmũthĩ andũ nĩ mahonoka, andũ atatũ. Ndĩrerire andũ atĩ ministry ĩno itũ nĩ ya kũrehe souls kwa Ngai, nĩ ũhoro wa kũrehe ngoro kwa Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩratũkenia. Wona mũndũ ũmwe aturia maru hau auga Jesu nĩ mwathani, tũkandĩkĩrwo matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ. Na Sammy Irũngũ nĩ tũkoretwo tũkĩmuona akĩina kũndũ kũingĩ na kũingĩ. Rĩu kuma rĩngĩ hihi atuĩka mũhunjia nĩ egũtiga rĩngĩ kũina, ta rĩngĩ tũthiĩ direct tuge ta irabu-inĩ Of ũguo? course yes, of course yes. Maũndũ mamwe matitukanagio, he maũndũ mataikaraga kĩondo kĩmwe. Ĩĩ, tondũ no marĩanũrana. Rĩu ũhoro wa kũhunjia na ũhoro wa kũina kĩrabu nĩ maũndũ merĩ mataratwarana. Tondũ ndingĩkĩina, ndingĩkĩhunjia ũhoro wa atĩ ndĩrahunjia maĩ na niĩ nganyua ndibei. Ona nĩ angorwo ndĩrahunjia maĩ, hunjie ma maĩ. Rĩu ũguo ndingĩthiĩ kũina kĩrabu for now. Okay, nĩ wega ũguo. Koguo arĩa rĩngĩ mangĩkorwo magĩbanga ndũ hena rĩngĩ andũ maragweteire weekend ũkaine handũ mamenye Sammy Irũngũ nĩ eherera kũina kĩrabu. Ti hĩndĩ ndeherera, o rĩrĩa ndatangathire kĩoneki gĩakwa nĩguo ndehereire. Ngiuga kĩrabu kũina nĩ no. Nĩ ndamenya wona kũhũta nĩ ngũhũta mũno nĩ ngũcũnwo nĩ ini no ngiuga ndi ngiuga kaba njũne. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩngĩ wagĩtigire kũina kĩrabu nĩ ũiguĩte ta ũngĩambia kwĩrira hanini kana ũigue Ndingĩrira. Kana ini nĩ rĩgũcũnĩte. Ona njũnĩtwo nĩ ini no ngacoka ngona ndigũcoka na thu tondũ he handũ rũgendo rũkinyaga maica-inĩ ndũngĩcoka na thutha no ũthire na mbere. Unajua unaweza fika katikati ya safari unakuta uwezi rudi nyuma, labda uende mbe. Sasa mimi nimefika katikati ya tamati yangu, niko inaitwa nini, hatima yangu niko katikati, so I cannot turn back. Ile kitu ninaweza kufanya ni kuenda mbele kabisa, maana nikirudi nyuma ni aibu, lakini nikienda mbele ni success. So natamani kuenda mbele. Na nĩ wega ũguo na nĩ tũĩ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo tondũ niĩ nĩ tũrĩ twaria nawe no ngĩkũria kana no wende kũhingũra kanitha, ndiũĩ kana no ũririkane. Na ciugo iria twarĩ na gũkũ gwetagwo Ngamũgũtha, ũkĩnjĩra kiugo kĩrĩa wanjĩrire no ndirikane, wanjĩrire Mungu akileta mwito nitafungua kanisa. Mungu akileta Lakini kwa mwito. sasa rĩu nĩ Ngai ũrehete mwito kana nĩ gwĩciria ũreciririe ũguo Ti hingũre kanitha? gwĩciria kaĩ andũ aya othe wona kũu thĩinĩ kamangĩũka gwĩciria ĩni katarĩ maya maguta mararuta wĩra. Andũ acio ona mahonoka mahonokio nĩ kĩ? Angorwo ti presence ya Ngai na ihaka rĩa Ngai. Ĩni ti gwĩciria, gũtirĩ ũndũ wĩciragio gũkũ thĩ, gũtirĩ, tondũ mandĩko maugaga gwĩciria nĩ kwa mũndũ no kũhingia nĩ kwaũ. Mũndũ wa gwĩciria no wĩcirie wĩige kanitha no kũhingia nĩ Ngai. Ũguo andũ acio mahonoka rĩ, hiyo ni muhuri ya kwamba ni Mungu ameniita. Na siwezi, umeona watu wengi, ulikuwa wakati wa praise ukaona venye praise imepamba moto na ukiona mahali unafungua kanisa unaona wahubiri wakikuja wanakuambia nataka kuhudumu chini yako, nataka kuhudumu chini yako, unafaa kujua ya kwamba hapo mahali kuna mvuto ambao sio wa kawaida. So hiyo inafanya nijue ya kwamba mimi ni mwito, ti gwĩtwara. Ti gwĩtwara. No nyende tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, aingĩ thikũ ici ka slogan karĩa karĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, aini maragambia magacoka makahingũra kanitha. Rĩu no twĩre kana nĩ kĩrĩa tuge kana rĩrĩ ti gũcũnwo nĩ ini kana tuge wĩini nĩ ũrĩ mbia tondũ mũndũ anjagĩrĩria mũini agacoka agatuĩka mũhunjia. Rĩu rĩ, andũ acio marauga atĩ nĩ thĩna twĩ naguo atĩ nĩkĩo tũrahingũra kanitha rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩũka music, ngĩũka kũhunjia rĩ, ti wĩini wakwa ũraregete. No thaa ici thĩinĩ wa wĩini wa Gĩkũyũ no niĩ ndĩna views nyingĩ. Nĩ niĩ mũini wa mbere gũkinyia 17 million views na wimbo moja. Wimbo zangu ziko 12 million, 10 million. Sasa njaa gani inaweza nipeleka? Mi nimejenga kwangu, gari yangu ndio ile pale V8. Nini ingine ai andũ a Ngai ti ng'aragu ĩtũrehete gũkũ wanyita. Ai, ai, ni mwito, ni mwito kwa sababu muziki inatulipa vizuri. Sikiza tune inatulipanga mundu agicoka guka kuga ati though andu matikiagaga watu hawakosangi kitu ya kufanya. Nĩ ngoretwo ngĩrũmia mũno ũguo nĩguo andũ makoragwo makiuga. Na no nyende tũkorwo tũkĩmenya he andũ me thutha waku, he andũ marakorwo magĩgũ support hihi makanyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ handũ tondũ next time watwĩra bado tũrĩ o gũkũ gwa Arena Hotel service, he andũ me mwena waku maranyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ? Yes, kunao. Si unaona wahubiri wangu wamesimama huku, kuja kuja hapa Kim. Hawa ni wahubiri wangu. Kuna hata jamaa ametujoin leo, pastor wetu James ako pale. Wengi sana wamejaa hapa, wenye wako nyuma yangu tunahubiri nao. So sasa na tuko na marafiki wenye wanatusupport kama huyu ndugu. Huyu ndugu ndiye ametupea ile gari ya kubeba sound. So tuko sawa, tuko na watu wetu. We are full, tuko na nitakuwa full package. Yes, tuko vizuri, tuko gangari na tunaenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna kwĩna ahunjia me rungu rwaku. Yes, hawa watu wote unaona ni watu Mungu alikuwa ameinua, lakini sasa wamesema watakuja wani join tuhubiri hii injili iende, kwa sababu hii injili Musa alipatiwa mtu alikuwa anaitwa Haron na mwingine Huri. Walipokuwa Musa akienda kwenye vita, wakimuinua mkono vita inashindanwa, mkono ikienda chini wanapigwa. So mimi nimepata watu wa kuninua mkono ili tuweze kushinda vita katika jina la Yesu, sema amen. Amen, amen. Kanitha turaka kũ? Kanitha thaa ici reke njuge nĩ tuonete care, tumepata ploti kule upande wa 44 huko nyuma kuria thutha wa hoteli, ile hoteli inaitwa Dragon. Hapo nyuma kwa kiwero-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo hau ũguo, hapo tumepata kaploti hapo. Sasa hapo ndio tunaomba Mungu atupee mavitu tuweze kujenga sasa, tujengee God. Na zitakam. Zitakam. Rĩu Pastor Sammy Irungu, rĩu ũragwambia kũ address ta Pastor Sammy Irungu. Yes, yeah. Nĩ harĩ rĩngĩ mũhunjia ũroraga ũguo igũrũ ũkona rĩngĩ na ũkona nĩwe wa kũ-inspire kana nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie rĩngĩ kũhunjia? Ah, mũhunjia ũrĩa thaa ici ingĩenda kũhana take nĩ mũhunjia wĩtagwo Kiengei Bazuu mwenyewe, kwa sababu huyu jamaa kuna watu walikuwa wanasema hawezi, watu walikuwa wanamwambia sijui hawezi, sijui nini, but saa hii ametuonesha anawe, hata sisi ametuinspire tukaweza kukuja na ikiwezekana yeye ndio atanimwagia mafuta. Eh, ikiwezekana yeye atanimwagia mafuta kwa sababu mwaki uhoyagwo haria kuria kuri. Hivyo ndivyo Biblia inasema, si Biblia ni Mkikuyu na roho yake akasema ya kwamba moto inaombanangwa kwenye hii. Iko. Ukitembea na watu wenye wako na vitu hata utapata vitu. Ukienda kuna watu wamesota na unasota kama kitu ingine. Ndio. Na cheki sasa unafaa kujishikanisha na wale watu wanatamba na wewe uta. Utambe. Na ni vizuri kujua kwenye mafuta iko. Nĩ wega gũthiaga mwena ũrĩa wĩna ũhotani. Unajua saa hii ushindi iko pande hii. Unaenda pande hiyo yenye ushindi iko. So sasa tunaamini ya kwamba Mungu akitusaidia by kitu mwezi wa 6 ama mwezi wa 7 hapo nitakuwa na ordination sasa ya kumwagiliwa mafuta rasmi, nikuwe mhubiri, lakini sitaki kumwagiliwa kwa hizi hall za kurent. Nataka kumwagiliwa sasa kwa kanisa yetu, nimwagiliwe mafuta. Na naona mtu mwenye atanimwagilia mafuta ni nani? Kiengei mwenyewe, Bazuu. Naona nĩ Bazuu. Naona akĩambia kanitha nĩ tuonire nĩ wamũsupportire mũno. Nilimsupport sana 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 sana, lakini sikutaka kuji commit sana kwa sababu nilikuwa najua maono yangu ilikuwa pia mimi siku moja nitaanza church. So hakuna venye ningeenda nijiingishe sana juu kutoka ingekuwa shida. So nilikuwa namsupport support hivi, namsupport hivi, natoka naingia hivi, natoka naingia na kamguu hivi. Koguo na akĩambĩrĩria nĩ wakenire mũno nawe. Ya, nilifurahi sana juu ni vizuri kufurahia success ya mtu mwingine. Kama unapenda kubarikiwa, furahia ule mwenzako akibarikiwa, ndio na wewe ubarikiwe. Lakini kama wewe ni mtu wa kuumia na baraka za, ukiona mtu mwingine ameinuliwa unasikia vibaya na ujui ile gharama amelipia ndio akue hapo. Sometimes ni vizuri tupeange watu peace, hata hao wakikulia mazao yenye wamepanda na uchungu. Unaona, so nilifurahia sana venye Kiengei alianza church na Mungu amembariki. Church imekuwa big sasa, amefungua machachi mingi ziko na watu, na sisi ndio tu tunaanza hapa siku ya leo. Hata sisi tunafuata hizo hiyo zinaitwa nini? Strategy. Yes, tunafuata na ni vizuri kwa sababu tuhubiri Injili, makanisa ziwekwe, kwa sababu hata makilabu zinafunguliwa daily. So tunafungua hata wahubiri wetu hawa tuko nao hawa, tunafuata tu hiyo njia ya Kiengei hiyo. Tukishakuwa wakubwa pia nao tunawafungulia makanisa, tupande makanisa Kenya mzima. Shambani mwa Bwana kuna mavuno, wanasemanga kuna mavuno mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Juu watu walikosa kuhubiri, walikataa. Wacha tuweke makanisa, kwa sababu hata makilabu zinawekwa daily na hakuna mtu anaulizanga ama ni aje. Makanisa zifunguliwe Kenya, wapi wapi, hata kama hapa ukitokea hapa, si hapa ni Blue Springs, unakuta Blue Springs, ukitokea hapo mbele unapata klabu gani hiyo? Unapata Quiver, Quiver, unapata ingine hapo. Umepita ingine hapa inaitwa aje, iko katikati ya Quiver, sijui nini sijui ya Luta, sijui nini. Hizo maklabu zote zimewekwa, but watu wapigangi kelele. Shida inakujanga tu saa zile wahubiri wameanza kufungua makanisa, watu wanaanza kusema ni tamaa inatuleta, watu wanaanza kusema ati tunataka pesa, ati tuko na njaa. Mimi nakaa kukuwa na njaa, hebu niangalie. Hauna njaa. Si niko fiti. Niko poa, mimi si njaa imenileta, nimeletwa hapa ni kwa sababu ya hiyo mioyo tatu imeokoka. Sawa, so nyinyi mnasemanga ati ni tamaa, tamaa gani sasa? Kama ni sifa niko nayo ya kutosha. Juu mimi ni msanii na sijakuja tu kwa sababu usanii imenikataa. Bado nyimbo zangu ni hit hata saa hii. Nimekuja kwa sababu ndio mwito ambao Bwana alini niende nikalete mioyo kwa Bwana. So far kutoka nianze kuhubiri kutoka kwa kesha mpaka saa hii already watu 8 so far wameandikika kwa Mungu, wameokoka. Ulikuwa unataka hao watu wakae kwa shetani? Ndio msiseme tunataka pesa. Tutigithie iwe. Mumutigithie. Mumutigithie andu ni makorwo magithererwo na uria makoretwo. Aha. Sami kanisa tumeanza ndio. Lakini tuulize jina la kanisa, is there any names that are in consideration? Ya jinsi ambavyo kanisa litakuwa Okay, likiitwa. Kanisa letu tunatarajia kuiita Macharia, tunaita Mountain of Refuge. Kuja hapa, huyu Macharia ndio ndio chairman wa kanisa. Huyu he's my brother, tumeshikiliana vizuri. Sasa aseme hiyo kanisa tuliiname aje? Kitu ya kwanza, kwa sababu ya since 2014 serikali imekataa kuregister kanisa yoyote. Hii ni kwa sababu ya zile vitu zimetokea za Shakahora na vitu zingine. So for us to be registered it will take us more than 8 months. So we have three names that we have already submitted to the registrar. Watafute kwanza kama itafanana na kanisa ingine. Zisipofanana, sasa watatuletea tulipe. Tukilipa sasa tupewe cheti, ndio tutawapatia sasa jina kamili ambayo hata tunaweza kuweka billboard. So kanisa si kama biashara yoyote ama sacco, itaenda tu process zile za serikali, but kwa sasa tunasema tuko kwa ministry ya Sami Irungu. Lakini So tuko na soon makaratasi ya we are kanisa going to ingine give kwanza, you, tuko na cover yeah, we have a cover ya that mahali pengine ambayo sababu inaturuhusu kufanya kesha lakini haja yetu si kukaa kwa cover sana kwa kwa sababu sababu itatulimit. tunataka kukua kama Kiengei venye tumewaambia, tunakwenda kukwenda makanisa makanisa Makanisa. Eh. Na riu hau Kiengei-inĩ ũrĩ wamũhe dream yaku kana nĩoĩ kana nĩ kana nĩoĩ kana nĩ wahingũra kanitha? Angĩkĩaga gũkĩmenya atĩa, already anajua, na hata kuna wakati nilimemtembelea this week na tukasema tutapanga venye atanitia mafuta, kwa sababu sahii ndio ako na mafuta, kwa sababu hii ufalme unaweza kuta mzee ako na ndevu anaita mtoto mdogo baba. Yeah. Okay. Yeah. Nashika. Nimeshika. Ni kwa nini? Kwa sababu ni ukomavu wa kiroho, si ukomavu wa mwili, ni ukomavu wa Kiroho. wa kiroho. Kiengei ukiangalia kimiaka ni yangu kuniliko, na juzi juzi tu ndio ametoka kufanya zile comedy, lakini Mungu akamuinua mbele ya sasa. Kama ameniinua mbele yangu, nafaa kufanya nini? Nafaa kubow kwa hiyo mafuta, ndio Mungu aniinu. In Jesus mighty name, hallelujah. Yes, please. Nimeona upcoming sana ameingia kwa hii kanisa rĩu nĩguo ngũragia hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra thĩinĩ wa ũini wao? Haya, we hata warudishie. Thank you. Tayari kuna watu wanne wameregister Skiza code kwa kampuni yake. So watakuwa wanalipwa every month kitu tunaita royalty. Kuna kijana tumepeleka, ametoa wimbo within 4 days, amechezewa vyombo, ni live, sio programming peke yake, kwa sababu sasa yeye ni msanii ako juu. So akiingia kwa program zake atapata uwezo, na wanamuziki wamejua pia, tukiingia kwa umbrella ya Sami Irungu ako juu, ataweza kuinuka kwa haraka na atasaidika. So that place is open, we only need to know ni nani na anaingia Na wapi. uambie sisi tuko packed, tuko na kila kitu, Sisi tuko na tuko na niko na mpaka kampuni yangu ya Skiza Tune inaitwa Debcom Limited. Kwa hivyo watu wetu wenye tuko mpaka na ma studio. So wasanii wetu hata wale hawana do tunawafanyia kazi na tunawapea Skiza Tune. Inawapea pesa. Haleluya. Hey. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Hawa wote ni watu wangu hapa wamenishikilia. Tuchukue swali moja hapa. Tuchukue swali moja. Kusema ukweli, in the Kikuyu music industry, mostly Kegosho, wewe ndio ulikuwa umebeba hii industry. Let me say so. Are you going to leave the music industry fully to concentrate on preaching na kueneza injili ama bado utakuwa ukitoa nyimbo? Ah, umeuliza swali mzuri sana, lakini si ati nastaafu kwa wimbo. Mimi bado ni myoung. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwa na miaka 40 si kusema ati wewe umezeeka sana. Life starts there. Yeah, maisha saa hii ndio imeanza. Hata ukicheki bado saa hii ndio naendelea kukua sawa kabisa. So sasa muziki, kuimba gospel sitawacha, maana hiyo ni gift yangu yenye nimepewa na Mungu. Ile kitu nilifanya ni ku-upgrade. Hata watu wa kompyuta huwa wana upgrade. Sawa? Hata TV za siku hizi ziliupgradiwa zikawacha kukuwa na ile kikonyo. Unajua kuna ile ilikuanga na kikitu na hapa Analog. wakai upgrade. Sasa mimi nika upgradiwa kwa music nikaingia level ingi, kwa sababu niliambia watu hata askari Anaendeleanga anapewa madaraka, unamkuta na kitu moja hapa leo anaongezewa mawe ingine mawe ingine. Unaona, ndũngĩtũra handũ hamwe, huwezi kaa mahali pamoja kila miaka mwaka. Na hata nyinyi mnachukua hapa video, kuna siku mtu haichukua hiyo video. Juu ukiwa na 70 years utaweza kusimama kama huyu jamaa na ni mrefu, utaweza kusimama hapo masaa mawili? Anaitwa Paxson. So itabidi acheze vizuri, acheze vizuri ndio upgrade life. Life ni ku upgrade, so that's why nili upgrade from music to preaching, lakini sikisi kusema nitawacha kuimba. Kuimba nitaendelea kuimba. In fact hata next week na release wimbo ingine mpya. Na bado nahubiri sasa. Hallelujah. Amen. No, ngwĩciria kĩũria kĩu ũria tondũ Something else, eh? Mungu haitangi watu ambao hawafanyi chochote. Mungu ako na tabia ya kuchukua watu ambao wamefaulu nje, anawalete ndani. So si eti amefeli huko nje, anakuja kujaribu huko, amesucceed hapa pia. Hiyo success tunataka imfuate. Tunaweza Sasa hebu kidogo bro, hao watu ambao wanasema ati tulikuja kuhubiri sijo. Mimi kwa mziki nilikuwa sawa brother. Nilikuwa nalipwa ngiri 100 kuimba kwa club. Nenda nachapa muziki ngiri 100 na kuja nazo asubuhi Monday. Na sasa hiyo nimechapa muziki Saturday, Friday, Saturday na Sunday, hiyo ni pesa ngapi? 300 weekend. Kwa mwezi ni pesa ngapi? Hiyo ni mwezi, hujahesabu 900. hujahesabu Million. Hapo sasa hizo ni zile ambazo wajuri. Kuna zile ambazo every month Safaricom inamlipa kwa kampuni yake as an individual, which we cannot now. Na za makampuni zingine. Yes. So sasa niulize wale watu wanasema hivyo, mi naweza wacha 1.2 nikuje nihubiri, yeah? Niache 1.2 kama sina mwito nikuje kuhubiri? Ni mwito ulinisumbua nikakuja. Sasa sahii hata wakiwekelea ngapi huwezi enda kuimba? Hata nipewe 800, eh, haki siwezi. I'm telling you. Tukiume hau Na na utawahi ona posta yangu ingine ya club, unless zile za zamani ama wale watu wanafanyanga zile nini, wanachukuanga tu picha Photoshop wanaweka. Kuna Kwa sababu watu ya Wednesday, ati ya ati Wednesday. uko kwa kilabu mahali fulani. Ah, hiyo ni uongo. I'm just showing you. It's a Photoshop, but it's okay. We understand. Kuna madam alikuwa anainua mkono. Please. Nauliza hivi, siku ya kesha ulituambia we hutaki kuitwa pastor, unataka kuitwa minister. Tofauti ya pastor na minister tuelezee. Okay. Tofauti ya pastor na minister, minister ni mtumishi wa Mungu mwenye bado hajamwagiliwa mafuta. Ndio maana unasikia nikisema nitamwagiliwa ni ile si kutaka kujiita pasta na sijatiwa mafuta. Eh, sitaki kuharakisha process, ni kungojea process. If, yani nĩ gweterera process ĩyo kahinda kau ndigagĩtwo maranjĩtagwo ngau reverend na sijamiminiwa mafuta, lakini nikimiminiwa mafuta sio tu itakuja. Yes. Na rĩu aini nĩ maronania response yao atĩa kũhingũra kanitha? Nĩ maragũ kana? Aini me sawa, aini me fiti. Ona gũkũ mũthenya wa kesha wakĩmonire makĩiyũire gũkũ magĩũka magĩtũ support. Ona haha tuma na aini megũtũcereire ũmũthĩ. Aini me fiti, aini nĩ moĩ gũsupportana. Kwanza aini a gospel me sawa. Na arĩa matakĩahotire gũka kesha, ti kuga atĩ nĩ kũnina tũranina kesha. Kesha no tũgũciĩka tondũ tũrendaga tiga nĩ maũndũ magĩthũka, tulikuwa tunataka kukuanga na kesha moja every month huku Kegosho Nights. Yes. Na rĩu kanitha waku rĩ, ũrenda andũ a mũthemba ũrĩkũ, kana no mũndũ wothe no ta wa Kĩengei-inĩ, come as you are? Ithuĩ turenda andũ othe, ona ithuĩ tunataka watu wote, kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu ya huyo mtu mubaya, mũndũ ũcio korwo andũ othe nĩ ega, Jesu nĩ angĩcokete. Yesu amekataa kurudi juu watu wengine bado hawaja kuwa sawa, but kama watu wote wangekuwa sawa, angekuwa mbinguni akifanya nini? Hata angekuja kukufia nani? Na sisi wote tulikuwa wazuri, naona. So sasa ni kwa sababu kuna huyo mmoja mwenye amepotea, ndio maana alikuja. So hata sisi tunasema wakuje wote wageukie kwa Mungu. Yes. Hii nyumba ya Mungu ni hospitali. Ukilikuja hapa na magonjwa za kiroho ama magonjwa za kimwili ama dhambi, unaponywa katika jina la Yesu. Amen. Njĩtagwo Parkson. Wauga mũndũ no oke kanitha, mũndũ o wothe no mũhunjĩrie. Kĩrabu-inĩ ũkũrega gũthiĩ nĩkĩ? Ah, kĩrabu ngũrega gũthiĩ tondũ rĩu nakĩo kĩgongona kĩu rĩ, rĩu nĩ ndehera ikinya-inĩ rĩu. Kĩgongona kĩu rĩu ti kĩega naniĩ rĩu kũringana na ũrĩa rĩu hana. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ mũini rĩ, nĩ ingĩrathire, but for now siwezi enda. Ĩĩ. Ĩ rĩu aini a mũthũngũtho nao ĩ nĩwe no wende magũ kana rĩngĩ no wende moke kanitha ta Ĩni ta Samido. kanitha nĩ wa kira mũndũ ona Jesu nĩ arĩire na maraya. Eh. Nĩwanyita arĩire nginya na mũmaraya, na mũmaraya akĩmũthambia kũgũrũ, na mũndũ wĩtagwo Judas akĩigua ũiru akiuga atĩrĩ, wamũitĩrĩria maguta ma goro ũguo kaba tũngĩamendia atĩ. No nĩ ũiru arĩ na nĩ ũiru arĩ naguo tondũ nĩ endaga kwendia maguta macio. Judas arĩ meciria moru mũno. Rĩu rĩ, angĩkorwo Jesu nĩ arathambio magũrũ nĩ mũmaraya rĩ, ndingĩrega mũndũ atĩ tondũ nĩ ainaga ndaci oke gwitũ kanitha nĩkĩ? Koguo ndũgũcenjia icera. Rĩu ndinauga icera, ndũnanjũria icera, woria ciũria igĩrĩ handũ hamwe. Ndũnanjũria icera, wanjũria mũini angĩcera kanitha. Yes. Ti icera, we nawe rĩ, nyita ũndũ kwa ũndũ. Na inyuĩ rĩu mwetereire na mũtigathiĩ kwandĩka ũrĩa mwandĩkaga hau makĩrĩa, mũthiaga mũkandĩka hau maũndũ moru, mahendiraini moru. Nona eke nona rĩmwe mũtwĩtigagĩra na rĩmwe nĩ rĩrĩ, aingĩ ona arĩa matiũkaga ground nĩgetha mũtikamamenye. Ona rĩu ta niĩ ta Triple M wa Gĩkeno ndingĩgũthũkia arabu njoke ngwĩre he interview. Ũyũ nĩwe Triple M wa Gĩkeno? Nĩ nguonaga. Ũyũ wetagwo atĩa? Chuma moto. Ũyũ nĩwe Chuma moto. Na mũtanoka na ũrĩa ugaga ni gwathũka ũrĩ mwĩ kwarũra kũrũra. Ũcio wetagwo Mũcenene. Mũcenene ko. Arabu kĩndũ kĩngĩ, ũkoraga kĩrĩa rĩmwe nona rĩu toguo woka watheria ndeto icio, nona andũ maraugaga atĩ mũrahingũra kanitha nĩ tondũ wake, wona watheria nĩ mamenya. Rĩu ũrĩa ũgũthiĩ andĩke kĩndũ kĩũru hau ũguo kana ĩ, nona ciauma from the horse mouth. Na nĩ akorwo agĩtheria maũndũ macio mothe nĩ mwĩto akĩrĩ naguo, na wĩna kĩoneki kĩnene, Ngai nĩ egũgũtwara haraya na akũhe grace ya gũthiĩ na mbere tondũ wĩra ti mũhũthũ wĩ mbere yaku, na nĩ mũritũ biũ. Reke ndige kũhana ta ndĩragũtara tondũ wĩ kĩrĩa, no nĩ ngenaga mũno nĩ wĩini waku. Gũtarwo kairĩtu rĩ. Ndĩ Ũtaiguaga thimo ya Gĩkũyũ yugaga kahĩĩ konire ũrirũ gũkĩra ithe, mbere ya ithe. Tokorwo no wĩna kaũndũ ũĩ itoĩ, ũguo ngũnjĩra No ndingĩrega. njugire atĩrĩrĩ, ndĩ fan waku mũnene mũno by the way. Asante sana. Na Ngai akũrathime mũno. Hena andũ maigaga atĩ Sammy Rũngũ nĩ mwĩtĩi. No ũmere kaũndũ. Ndĩ mwĩtĩi? Hena andũ maigaga ũguo. Aca, aca, reke njokie, nĩ niĩ oria. Tokorwo ndĩ mwĩtĩi, ndũĩ mwĩtĩo nĩ ũraringana na nĩ ũrĩkũ. Mũndũ ndangĩkiuma ngari tarĩ ikũmbĩ ũrauma. No nginya ũkiume ngari wega. Ningĩ mũndũ agĩũka gũcũthũre rũhĩ rĩ. Na nĩgetha tũhinge rĩu. Ndaigua. Mũndũ angĩkũhutia rũhĩ rwa mbica rĩ, ũngĩndira nake atĩa? No rũhĩ ya mwĩrĩ nĩ ya mwĩrĩ. Kana mũndũ oke gũkwarĩria maũndũ ũru. Nĩ wona rĩu nĩ ũkũndira nake, rĩu nĩ kũraringana arauga mwĩtĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ĩni. Njĩtĩkĩria ta admin wa kanitha njuge atĩrĩrĩ, Sammy angĩkorwo nĩ gwĩtĩa, indo iria ciothe ibataranagia nĩ gwĩtĩe, enacio. Nĩ mũthaka, nĩ enjaga nderu ũrĩa mwendaga, ena indo, ena V8, ena ngari ingĩ ta ithano, nĩ ekĩraga wega, nĩ athiaga magongona marĩa mothe ekwenda. Koguo hagwĩtĩa rĩ, no etĩe ta mũndũ. No rĩu rĩ, mwĩtĩo ũcio Ngai agacoka akaweheria, agatuĩka rĩu rĩ, nĩ erutĩrĩra nĩgetha ona e mũtongu na Ngai amũkĩrĩirie, no ahote gũikara thĩ na kuma Sunday school, inyuĩ ona nĩ mwangenia, mwaikara gũkũ kuma twambĩrĩria ibada nginya twarĩkia, mũtineterera tũrĩkie ibada mũke muoe show, mwaikara hau nĩ muona ũguo aikarire thĩ, andũ merwo moke moe moko na igũrũ, nĩ aroya. Rĩrĩa gũtuĩkire andũ maine magĩthiũrũrũkaga, nĩwe uma wa mbere gwĩka atĩa? Tondũ kiburi kĩa atĩ ndĩna ngari na ndĩna maũndũ manene, ndarĩ nakĩo, gũkũ eheana kwa Ngai. Na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũratũma ona ithuĩ tũkagucĩrĩrio nĩwe na tũkenda kũmũ support. So thank you journalists for coming from Na no tũgũthiĩ na mbere na to evening. Na to add on that, niĩ nĩ njũĩ Sammy Rũngũ ti mwĩtĩi, tondũ niĩ one thing ona nĩ very humble. Kũrĩ arĩa maigaga nĩ mwĩtĩi, niĩ kwenda aheire interview ya mbere ona itoĩkaine nĩ mũndũ, na agĩtĩkĩra twarie twaranĩrie nake. Nĩgetha tũhinge rĩ, igũrũ rĩrauga no rikiki, no rikiki. Tũngĩenda ũthathaũre ũndũ ndeto ũcio kĩrĩa ĩyo. tũgwĩka tũtikũwaria tondũ kũu nĩ gũthaka na roho wa Ngai. In the first place hiyo ni kucheza na roho wa Mungu. Na njuge nĩ sorry mũno nĩ tondũ nĩ gwathire ũguo tũtioĩ, no mũndũ wokire tũkĩmũhe microphone agĩtũhũka maũndũ. Na rĩu atũhũka maũndũ macio rĩ, no ngoma wageragĩra hau nĩgetha atũthũkĩrie. Ũguo ũcio ti mũrũgamo wa Sammy Irũngũ, ũcio no mũndũ o ũrĩa ũngĩra mũndũ oke ageithanie atũhũke maũ na kũrĩa athire gwĩkwo interview augire nĩ itherũ na kĩgongona gĩtirĩ itherũ. We nĩ wona ta twĩna itherũ hau? Ũrĩa wona roho wa Ngai agĩcera nĩ wona ta harĩ itherũ? Ithuĩ tũtithakaga, tumaga mwaki na tũkĩaria thiomi twaragia thiomi cia kuma kũrĩ roho wa Ngai, no ti gũka ũkarũgama haha ũkaria ũrĩa waria ũgacoka ũkauga atĩ riuma itherũ. Hiyo ni kucheza na roho wa Mungu. So sitaki kupatia hiyo maneno credit, hiyo story ishie hapo. Yes. Yes. Good. Arenda gũtungata rungu rwaku. Nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte atungate nawe? Nilikuwa nimemkubalia lakini kutoka afanye hayo mambo tuliwacha. Njĩtagwo Kamũnjoro ka university. He mwanake ndekire interview akĩnjĩra atĩ we akwendagĩria CD sijui mwena wa Karatina na kũu Nyĩrĩ, na mũico mũico nĩ akũire CD na ũkĩmũrumia haro mũno mũno mũno. Rĩu ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, hihi acirika nĩ marĩkũhĩtĩria ũmanũre? Oi Ngai. No wega gũtheria. Mwanake ũcio etagwo atĩa? Etagwo Charles Gĩcina. Oh, Gĩcina nĩ ndamũcomũrĩire harĩa hetagwo Nyĩrĩ mũno aiyĩte CD ciakwa no nĩ mwaka-inĩ wa tene kwarĩ kĩndũ 2011 tondũ rĩu Gĩcina hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndainĩte nĩ wĩkĩte magegania. Gĩcina athiaga akaruta tũ CD tũngĩ tũbĩki twake. Rĩu niĩ ciakwa rĩ, Gĩcina ngaigua angĩendia na gũkũ arendia nakũ tarĩ we mũini. Ngĩkĩmũkora ngĩkĩmũhutangia wega. No rĩu roho ũcio nĩ ndagĩtiganire naguo tondũ ndĩkĩrĩ mũtungatĩ, rĩu ndirĩ ndĩ mũini no rĩu ndĩ mũkũrũ. Ningĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ũngĩtara kuma 2011 rĩ, na thaa ici twĩ 2024 nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka almost 14 years. Rĩu ĩhĩ rũgama rũgama kabunda ndĩkie. We ka ũraria we interview nĩ yakwa. We nĩ ngũkwĩra harĩa ũkwarĩria. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ 14 years. Nĩguo 14 years no akĩona no ngĩgimarĩte tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ ma 20s. Na thaa ici ndĩ bazu ndĩ 40s. Ũngĩona mũndũ ndangĩthaka na kĩndũ gĩaku ũguo. Ĩni. No rĩu ndigĩkĩhũra mũndũ thaa ici twĩ sawa. Thaa ici rĩu nĩ gũtwarana na Ngai wega. Thaa ici twĩ sawa. Rĩu kĩrĩa tũrahũrana nakĩo nĩ ngoma na thĩna. Tũrahũrana na ngoma na thĩna rĩu ti ngundi ya moko rĩu tũtingĩrũa tũrũaga na ngoma na thĩna. Yes. Na tũgakenio mũno nĩ ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria hau tũtanahinga. Karibia kabisa. Ningetaka kuuliza sasa, mi naitwa Joseph kutoka Embu. Swali langu ni moja. Sasa nimesikia sasa umesema ulikuwa unaitwa kwa club lakini sasa huwezi enda. Na saa hii sasa umeanzia ministry. Mtu akianza ministry anakuanga busy sana. Kitu ya kwanza utaona uko kwa ofisi, tunakutembelea, washirika wanataka huduma zako hapa na pale, unaona? Sasa niseme sasa niko Embu town, eh? Sasa tuseme sasa tunataka kualika Sammy. Na sasa umejicommit na ministry. Hapo utakuwa available kanisani. Sasa si ndio maana tuko na wahubiri wetu. Ndio maana tunalea hawa wahubiri. Kama kuna mtu alikuwa asubuhi aliona huyu ndio alihubiri na akahubiri vizuri sana. That's why tunataka kuinua watoto wetu, wahubiri wetu. Ndio mimi kwa sababu mimi ni msanii sitashindanga kwa kanisa kila saa. Si ati kwa sababu sasa nimekuwa mhubiri ati nikiitwa mahali nikaimbe kwa crusade ama kwa harusi ama kwa kanisa sitawahi enda. Hapana, mi sitawacha uimbaji lakini nitaendelea kuhubiri, lakini niko na watu ambao wamenishikilia, wahubiri wangu. Kuna huyu chairman wa church na watu wengi wananishikilia. So hata mimi nikienda bado kanisa inaendelea vizuri. Yes. Tukinyie hau ũguo gwa kahinda gaka uma na kĩrĩ kĩngĩ ya mwisho tu. Sammy, ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, pastor ũcio waigire kaũndũ kau, angĩũka no ũmũhoe mũhera, no angĩkũhoya mũhera no ũmũrekere? Gũtirĩ mũndũ ũtarekagĩrwo angĩrekebisha. No ta rĩu agĩthiĩ media-inĩ tondũ nĩ athire media-inĩ nĩ ndarĩtie nake. Tulikuwa tumeongea na yeye na nikatuma rĩrĩa augire kaũndũ kau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga gũtenderia ũndũ ũcio tondũ nĩũrona nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria ministry ũndũ ũcio ndũgatũgũ. Na ngĩmũtũmĩra mũndũ wĩtagwo Julius. Mwanake ũcio ni manager wangu ako na dread hivi. Nikamtumia lakini yeye hakusikia bado akaenda kwa mitandao. Sasa yeye nikaona ni mtu anataka sifa, ako na njaa ya sifa, lakini akikuja hawezi tupwa, akirekebisha no mwana witũ no tũmwamũkĩre kama atarekebisha that is. Tukuga nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na Ngai agũtware hanene. Tũrĩ o hamwe mũno andũ a online. Sunday next bado kũrĩ na service gũkũ ũguo kwa Minister Sami Sami. Irongo, mwena wa Arena Hotel Blue Spring, mũgoka nĩgetha mũigue kiugo kĩu. Nĩ twarathimwo mũno na nĩ No tũkũrejeshewa. ũririkane kaũndũ kamwe twahunjia? Ĩni. Utaririkana. Nĩtũracokeria iria ciairwo. Tũracokeria Tũracenjeria kĩrĩa kĩrĩa kĩorirwo onakorwo kĩna na harĩa hangenia nĩ rĩrĩ, onokorwo mũtumia waku nĩ orĩte na nĩ wamũgũrĩte, no agũcoka. Nĩtũgũcokerio. Kiuma kĩhunjio kĩega mũno na nĩ gĩatuĩka gĩakwa. Amen. Thengio mũno, atũrĩkie. To nigetha Samiru atwire ciugo cia mũico akĩmwelcome kanitha harĩa ũrĩ amwe atwerethere direction. Tũmaelcome nĩgetha ũmĩkĩmera ciugo cia mũico. Yes, ciugo cia mũico kĩhunjio kĩa ũmũthĩ gĩkugaga atĩ nĩ tũracokerio kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, nĩ tondũ Daudi nĩ acokeirio mũtumia wake ũrĩa agũrĩte na ikonde cia nyama ya gĩrima cia Afilisti 100. Mũtumia ũcio tondũ nĩ acokeririo na nĩ ona ahikĩte kũndũ kũngĩ, akĩrutwo kũrĩa ahikĩte agĩcokerio, ona ithuĩ nĩ tũgũcokerio kĩrĩa kĩũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twacoka twauga atĩrĩrĩ, arĩa matũtunyĩte makũrĩra ta ũrĩa mũndũrũme ũcio arũmĩrĩire mũthuri ũcio akĩrĩraga akĩrwo hũndũka, nĩ mekwĩrwo hũndũka rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ũguo tũcemanie gũkũ mũthenya wa Sunday, mũke tene nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũ worship. Mũthĩ tu worshipire wega mũno. Wangapi walikuwa kwa worship time? Wako, unaona watu wangu wako, mkuje mapema, mnajifungulia mapema saa 2, tupatane hapa ndio tuweze kuenda pamoja. God bless you. Thank you. Na tugakena muno ni uguo warikia kwaraniria na ithuĩ, na niĩ ona niĩ ngakĩra andũ karibuni kanitha lingine la watu wote. Arĩa marĩ me mĩena ĩno ya Nairobi area, arĩa me gũkũ around, nĩ wega mũno gwĩkinya gũkũ na nĩgetha ũhote kũigua kiugo. Tondũ mũthĩ nĩ twarathimwo mũno nĩ waigua kiugo kĩrĩa twathomerwo kĩa about David, na kĩrĩa gĩothe gĩ gĩaku no nginya ũkĩrikave. Tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera na gũcokia ngatho nĩ ũndũ waku wa gũtwĩrorera na ngũkũririkania o harĩa hothe ũrerorera ũrĩ, ũririkane gũ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa. Amen. Thank you very much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you.